Kũrũgamio wĩra kwa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgũri na wendia wa ndawa Jonah Manjari hamwe na maabitha angĩ erĩ a rũhonge rũu kũhete kanjũ ya magavana hinya mwerũ wa kũrurumũra cira wayo wa kwenda yehererio watho wa kũgũra ndawa kuma kũrĩ rũhonge rũrũ tu. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa kanjũ ĩno ĩrekereirie ĩrauga watho ũyũ wa kũgũra ndawa kuma kũrĩ rũhonge rũrũ rwika nĩ gũtũmĩte thirikari cia kaunti iremwo nĩ gũkinyĩria mũingĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mũrimũ wa COVID-19. Na kumana na riboti cia ungumania mũtaratara-inĩ wa ũgũri wa matharaita ma ndagĩtarĩ ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũrecirĩrio ũratĩmĩra ciringi birioni 7.7 iria rũhonge rũrũ rũcukĩirwo harĩ kũheana kandarathi rũtekũrũmĩrĩra watho, magavana maroria igoti rĩhĩke gũtua cira ũrĩa kanjũ ĩno yahandĩte igoti-inĩ wĩgiĩ gũcenjia watho ũrĩa ũthingatĩte kaunti itikagũre ndawa kũndũ kũngĩ tiga kũrĩ KEMSA. Marenda kaunti ciĩtĩkĩrio kũgũra ndawa kũndũ gũtiganĩte nĩguo mahote kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 na mĩtũkĩ ĩrĩa ĩrabatarania, na makĩria makahota kũgũra indo cia motungata ma ũrigitani kũrĩa cirendio na thogora wa thĩ. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ya KEMSA Kebi Gĩtũra augĩte nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na honge cia ũthuthuria nĩguo gũteithĩrĩria kwenjera arĩa maungumanĩtie indo cia mũingĩ. Angĩkorwo mũndũ wĩkĩte ũru nĩ ndikwenda kũmũhenia, no nginyagia acokie oige ekire ũguo nĩkĩ. Nĩkĩ atũmire ũndũ wa ungumania akĩmenyaga atĩ ndawa cia COVID, face mask cia COVID, PPE cia COVID irathi kũrĩ andũ nĩ tondũ kwĩna kĩng'ũki na mũrimũ mũru mũno ũroraga andũ aitũ. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wanĩrĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa KEMSA nĩ ruorotetwo nĩ ũndũ wa kũgũra indo cia COVID-19 na thogora wa igũrũ mũno, rĩrĩ indo icio ikoretwo ikĩendio na mathogora ma thĩ nĩ endia angĩ. Ũrĩa ingĩenda kũririkania andũ nĩ atĩ COVID yoka thĩ mweri wa gatatũ, ũrĩa indo ciumaga hĩndĩ ĩyo tiguo iroima rĩu, tondũ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ kwagĩa na kĩmako. Arĩa marĩ nacio ta China na India na Europe na America makĩgĩa indo ciao makiuga matikwendia. Icoka ikĩambia gũka kahora kahora, na indo ta face masks na PPE ikĩambia gũthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na tondũ ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ, mathogora makambia gũthiĩ na makambia gũcoka thĩ hanini. Na angĩkorwo kũrĩ indo tũtendetie, twakorwo tũtendetie thĩinĩ wa KEMSA, nĩ tũgũkinya handũ tũremwo nĩ gũciendia mbere ĩrĩa twagũrĩte, tondũ market tiguo rĩu ĩhana. Ti rita rĩa mbere kanjũ ya magavana ĩronania kwaga kũiganĩra kwayo na rũhonge rũrũ rũrĩa yugĩte rũkoretwo rũkĩonjia motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ nĩ ũndũ wa gũcerithĩria kana kwaga ndawa na indo ingĩ iria ihũthĩkaga thibitarĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.